nitumenyaga riria turagerio njira iria yagirire na riria tutaragerio njira iria yagirire na nitumenyaga njira citu cia kugera cia gukinyira andu aitu senator muikaraga moyo uguo ithuyo nituwe njira iria tukinyagira andu ki aitu na ithuyo tutikorwo na mbara ithuyo tutiruaga na thirikari na tutiruaga na kanitha no riria tuona maudu marurire rwa gikuyu maudu ma Mount Kenya matiratwarithia uria kuri na tuga ihenya ria muthuri ni gwika atia ihenya ria muthuri ni gwika atia athuri aria tutungatitwo na nyumba ya muthuri uyu kinya the extended family ndagitari Kabue muture ni nderorera bisha yanyu nginya ciana cianyu and you don't need to say more I read this ga understand muthuri ni wa muthemba uriku turaturaga nake I have come to your home so many times I'm a witness he has been very very good and friendly to the extended family ni murona ciana cia muthuri ucio ni thomu grandchildren ni thomu na ni guthoma tondu maundu maingi matigareire githomo-ini athuri thai nyumba itu thai rurire thai muthuri uyu etagwo ndagitari mugo andu aingi niwe monaga is the national deputy chairman one ni kuri national deputy chairman two ni arugame aimite Kiambu kiama ikorwo kirugamiriirwo wega ngwenda gucokia ngatho nikio muthuri ucio anguhiriria ni undu wa tana wa our deputy president hemeno yothe na wega uyu wothe murona wi guku na andu tutuire nao akuma wabici yake ni utana wake na message twamitumire immediately twaheirwo message Kariuki wa Kabue muthamaki witu twendete ni ahuruka so we kept him informed nake agitwira riu ni horo ni wakinya but now you can see the result ni muri akenu ni atunyitireire muno ndero muthuri uyu ni anjathaga muno ni njugire nie ni njathagwo hanini na njitikirite nderwo muhurire deputy president ruhi rwega moja mbili tatu asanti asanti tumefurahi na tumeshukuru thank you Asante sana kanisa kwa hiyo nafasi. Pole kwa ikara hanini. Okay. No ni thank you ni hindi rio matwe. Thank you very much. Ni twake na naithwe ni tondu wa guthi ihinda riu wega na ni mwaki huthira ihinda rianyu wega. Ngai wa moyo amuonekanire. Tukuingira thini wa guthoma mathoma ni ithoma rimwe ni getha tuthie na mbere. Bwana asifiwe. Mwathani rogocwo. Bwana asifiwe. Ni ndirathoma njitagwo Isaac Kega wa Mwangi. Jesu ni mwathani na ni arithitie ngoro yakwa. Tuguthoma thiini wa Ahibirania chapter 9, Hebrews chapter 9, thome verse 27 and 28. Ahibirania keda muhali wa 27 and 28 Nataulego tuetwo ate adu makwe gikuo okimwe na thutha ucio matwirwo cirari uguo nota go Kristo nake tondu ni arikitie kurutwo ari wa igongona ihinda rimwe nigetha akue mehia ma adu aingi ni agacoka kuoneka ihinda ria keri gutari na mehia niguo akahonokie andu aria ma mwetagirira mwathani arathime ithoma ria mbuku ya ketheru ritwa ria kiri gocagwo tene na tene thank you very much tuguthie ikinya riu ringi ni nguhoya riu kanitha andu othe twitikire kurugama nigetha tugoce mwathani na nyimbo igiri tu nigetha tucoke tuigue kiugo kia ngai Do that.
Roshine go kagia Dunda wa nduma oyothe Nekoge aga odari Kerero negia otuko Roshine go kagia Gekeno era yare odhe adhigu Marige lirio maho Name Roshine go kagia gekena era era yare odhe adhigu marige lirio maho name torere eno ekagere mero dhie rirwaria naniari eke igwa Shigya ho tire nama tiga wa jara geryo Hajera ga tere mode meke kaga Higoro higoro yama odo mo Mode we wegai wegai wekaga
Mwathani kuo niguo twaumbura na twaiga tuthekereire hari we nigetha tukumenye wega ona ni tuonete ora wekaga arata ku tondu mwathani umahithuragiria hitho makumenye nacio njialwa ciao ngai ni ndathime tukite giikaro-ini giki ni tondu wa kumagaria mwendwa witu ithe wa kabue na ni tukwenda gugutia ni tondu hinya waku ni ukoretwo hamwe na ithuĩ na ugatutongoria riu mwathani tugithiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku tũkinyĩrie wega waku na ũtugi waku o mũndũ hake nakĩo kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai gĩtuĩke gitũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa mũthamaki no tũkwenda kũhoya ũndũ ũmwe atĩ wee Jehova Ngai nĩ ũgũtũma tũgĩe na ũndũ tũrĩririkanaga Mwathani Jehova Ngai tũkwenda kudeclare atĩ Bwana Charles ndagũthiĩ oro ũguo gĩkuũ gĩkĩ gĩake gĩgũtũma itũũra rĩrĩ rĩtũũre rĩririkanĩtwo Mwathani nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku aria na ithuĩ nĩ twagũthaitha na twakũhoya rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho nĩ ngũhoya tũikare thĩ Mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngũcokeria Ngai ngatho ni tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Your Excellency, our Deputy President, we are humbled atĩ wĩ gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩa mũrũgũrũ. Mũthenya wa ũmũthĩ, ũthamaki nĩ ũkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho, Your Excellency, na andũ arĩa othe mũkĩte nao kuma political arena nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ amen ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthuri ũkũrũgamĩte haha ndiũĩ gĩkĩro icio wega no nĩ aria mũno ndaigua nĩwe mwaria nĩ wa kacha akorwo director wa kacha na aria maũndũ maingĩ no ũndũ ũmwe wa ngegia nĩ ũrĩa aracaita kĩgerekanĩro ũndũ ũcio nĩ wa njaka mũno a chapter after another ithĩ hau ti ũndũ wa kũgocera ngai na ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno na ndera mwathani nĩ mwega nĩ ngũkena Your Excellency itanathiĩ na mbere na kiugo kwamba gũkwĩra atĩ niĩ ta ũrĩa mũthuri ũrĩ haha augire niĩ nĩ ngwendete na tigwĩtua nĩ kũkwenda kĩa biũ mwathani agocwo no gũkorwo ndũĩ niĩ nĩ ngũhoyagĩra na hĩndĩ ĩrĩa tũkũingĩrĩte handũ harĩa twambĩrĩirie gũtuĩkire mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ barabara-inĩ kana tiguo tũraiguire na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ niĩ nĩ hoyagĩra Deputy President tondũ nĩ ndĩmwendete na ti rĩu ndamwenda ndamwendire tene ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndakwendete na ona rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Praise the Lord. You are such a humble person. Na nĩ tũrakena nĩwe na ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe.